na wewe uthia mundu meni ta nyamu ya thi tondu ariri atonya magoro kou ri abagiria guthie kuona indo iria ngicenjia ana buya kuona kiria gucenjia gitanda ira ni wendo ati wisama na muri ano tigero kenge yes ni muri ano kwanja rugo rokirara utuke no wara gwakia urare ugoraga nginya ndubi ora nginya ndubi apiro na piro umugoragira nginya nyamwira itagwo globe ni umioi ireko ira mundu athiruka giuko kama atirasi ona idia ya wamithirukia guo ugoraga nginya yo kagora karia kanini ya kuingira metha-ini safi na mitambo-ini ya Kameme Kau mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka kona plot kia barabara igiri yes yatare kio ngeu gwetete mundu expenses ciothe cia mapenzi nginya shopping aheo list ni muka eni athiaga nengera ngatheria imagine ige ka shopping iwe no gukua kainuke no nake muktumia arakira akauga mundu uyu mbeca ciake ciothe ahuthagira na andu aya makora guku makora kwa andu aya ona ndio tondu na ninge kiona riu tocio ri atire kai ninge thino wagiukire guitura na thina reke ngurie atiriri we otiweke ati he mundu by the way we how na ni akwendete yes no amwira mugie kana ri akarega thitiguo wamwira muhikie ri akarega wamuri okwenda ati ari turi life akakwira wendo wi murio gukira uki gukira bia yes ugacoka wakimuria riu ri tugithia out agurona wenda ya thiko igiri ni tuguthie expenses no komiti nie komiti fata we no umire exactly we no kwirehe ugacoka wakimwira na riu ri hena ga shopping kai mahande na kwamba guthie gwika haria shopping nigetha ngitware mucii agakwira ndareka list kau agakwira rehe list iyo akaingira supermarket agwikira shopping yes akura taingira buti agacoka agakwira atiriri na ndikanaigwe nyina mburu ni amenyete ndeto eno yes na ni mwarimu atiriri ucio na murai kotiganu wake niki kana kwaga mathagu utumeirwo tocio no kwaga mathagu ndari mathagu yes he handu ngekiro ukiuge ningi muturire ndu aciarirwo ningi uturire uri agathina ona mamu anyu angigwo uguo niguo raikara ri angigigukenerera yes akamenya njamba yake ri akaigwa aciarire njamba ila ndo ni atumia mundu na tikoigwo tando cia tikoigwo tikoigwo hau hene wendo mapenzi yes riu macio ni maria metagwo mabote ti mapenzi ya thate ecio ni makira no andu tacio ri reke tuge thiria maikaraga ri ndithiekaga ruona gutire thite ikoragwo kuo ni thi meciria-ini it has to be in our own minds atondu mundu wa gukurugamira githemba ta kiu ri ni anini muno yes muno wachache sana ni anini muno kiria ni njui atiriri arume ni moraga yokaigwa mundu rumene oragwa neuma gwake nathie aikara kwa mundu no na kure gwake no areka atia no arateithia ni ikaria bia wanyita yes no wagucemania nake arakwira atiriri no menye no ni thiri between me and you ndukareke mutumia amenye mutumia atia amenye no ni expenses icio the cia mapenzi ni ndemitaga ni ndemitaga yes kirio ri nyuaga kirio ri riaga ona shopping ya gwaku no ni ndemitaga ni de kaga shopping utiganu ucio na account niki ya bengi ala bengi utiganu ucio na account ya bengi niki agwezi ya mati exist ona kuna marutanite na kalizi uyu ni ndari gukura macomoranite ati arakira tu akamwira ni njui wendo wi cama wendo wi murio gukira mbia ona gukira uki wereke twendane yes na we ureke tuikare atia tuikare uguo those guys are done those people are very few yes ona ndakira gwizia onwe wale wa muthia wonetwo ni karici yes tondu thiku ici muri ana uria wi kureke gwire na by the no na nacio atumia orona maikitie miaka moya anake maragire anake acio biu yes ni ugeciragia ati mutumia ucio ati ne kiria ati no ora meet expenses ya kamwana ya mwana kiria we
okorora huthika kutheke nguire ta itinga ria kurima ireke guteithie nguire na harĩa ũrĩrĩhagĩra upende usipende tondu thiku ici Kenya harĩ ni Kenya ya mũrĩano atiri undu ungi by the way kwanja kiugo kiu gitagwo wendo haingĩria kiugo gitagwo wendo tanuri rika bire thida itharu ndimwendete akambongũrwo mũgũrĩre gĩtĩ 7 sita akambongũrwo mũgũrĩre 7 sita ati kwa kaikaragira gitanda ile cietagwo ile tũragathageria ile twatisa kũrĩa gwa zetu icio matianga ndo na makiria na maenden bag na Alabama agwero mo kwanja kirikiraina etia kirikiraina ya 80 ngage ikoka na gũkũ magũrũ-inĩ ngage ikoka magũrũ gatamburukia magũrũ wega kiu ni kia gwitia yes kia 90 na no kumwira atiriri ni kwendete na githuku kamwira I love you yes oguo tu atiri undu ungi ukaigua gwitia firiji yes na microwave na TV ati TV gake ni kanini umucenjagire indo ciothe wacha uroke make mistake utonyie maguru gwake niwe nawe uthia mundu meni ta nyamu ya thi tondu ariri atonyia maguru kou ri abagiria guthie kuona indo iria ngicenjia anabuya kuona kiria gucenjia gitanda ira ni wendo ati wisama na muri ano thigero kenge ni muri ano wacha rugo urokirara utuike ni warara gwakia urare ugoraga nginya ndubi ora nginya ndubi apiro na piro Regia teriri ndutarigi utirio haha na githie bire thina haha wendo muringe itheru nde muria kuraikaraga muringe itheru rega guteithia nguranĩrio haha ikorwo ikindu itagwo case study ikorwo case study ngacoka gukakoheana report we no kawira muthikiriria atiriri kama kwako kiugo kiu ni kia ndema ithano tathina na nikindite 500 kiugo kiu gigika tu ukore cenjetie indo reke guteithie nguire ugacenjia nginya nyamu cietagwo vase ukamwikira mahua tiga maria makorwo me muoyo ukamwikira maria mangi makorwo me makunoka mucuriria nginya mbica kuria cia kiria cia nyamu mabica mangi ma maria maria manene mbica umuguragira nginya nyamu ira itagwo globe ni umiui iriko ira mundu athiruka giuko kama atirasi ukona idia iha wamithirukio guo uguraga nginya yo kagura karia kanini ya kuigira metha-ini akaigira metha-ini urigakora metha-ini hake na gwaku kira giko metha-ini ni gikombe giaku gitire kirona mweheria gitire kirona mundu agwikaja akweheria gwake ni kagroup kawe wandakwira niko ke hau ucoke unjire ati mundu akumwira tu kiugo ni kumwira ni ngwendete we andu anake ingi na rume ingi mathireire hau kiugo kiu uthi kindu taracenjia ukamucenjeria firiji TV gitanda gite he muthuru wanjirire atiri tugikamuonera keria arori yake tukamwira keria tondu tani yatigarire marire nginya keria marire pero yo wendo kerire nginya keria wana thari mucetho kwenyitithania naya kwanja ruo rogicemania na the real daughters of Jezebel aria matoragia atiri rucio gwake guthie ku niguo acio matikona uguo acio ni makomaga nyumba nginya Thursday from Monday to Thursday akaumira Friday nake ale on a mission nake acomoka uguo agicoka nyumba acoka na kiria thara uko ndari na firiji acoka na firiji uko ndari na giti acoka na giti by the way na we kuya asa doing the treatment ira na gukiheo treatment ira cietagwo cia maju ukamboga cenjia giti wacenjia giti ukagura dispenser wajaru ukamugurira gitanda kia mahogany itagwo mahogany keria kia mukungu guku nyumba iyo ukeria kia mukungu keria kia mukungu guku ukamugurira 5x6 ina gwaku kiria ukomagira we na mukondoro witagwo kiria orthopedic ni orthopedic witagwo orthopedic ucio aguthondeka mahindi mwitoro ukamucenjeria ucio na gwaku ukomagira high density uria wa buru erio wa buru na high density zeru ukomagira gwaku na wikwene kwa mwiritu Egora cenjia indo icio kiugo kiu tu tio dem nampenda sana
nampenda sana. Na mimi nikienda huko na nasikianga vibaya nikikalia hiyo kitanda. Kama sejeria nginya thimu. Tondu yake ni kirakite. Yes. Icicio. Ni kirakite. Gicicio. Ndakura tani ugathi urare. Ni oka gutuyo horo. Wathi urare oka gutuyo horo gatiro aragurie nginya aramu. Ngitagukira. Kayo teronie turagie kamuno gutinda guceta aramu yake ya thimo ndamura ka aramu ka metha-ini ndamura aramu gatha ka metha-ini gecereke na nginya aramu nginya aramu. Yes ma methagwo maica ni muriano riu utigarite ni mukulano utikindu kingi by the way riu ni thwa njike atia nguthwe na we ni ugutahukanga muhuko ndukone tari ithako tondu we nduri riu arabata we no kwihura caini ndari undu ungi no gwithamba na kwihaka makeup atikoragwo undu ungi. Yes acoka na kahuthika ni uri ra muhuko kage gukaigwa kare atia we ikire